hakuna kutoka kwa gate. Mtagojea Simama ndio tuine rwimbo Ngai haha hamwe na ithuĩ na nĩ ekwenda gũtũrathima. Studio. Kwenda gutona vimairone adoa tonetoe toe oro wake turadhime twakuhoya tureria kirathimo mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru turadhime twakuhoya turerie kirathimo mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru turadhime twakuhoya turerie kirathimo mwathani tugwetereire utuhe kwaria akira Simon atiri tatwara marikabu aria hariku mukiro moikorokie ngata cianyu cia ndigi iria-inĩ mutahe ciũngũyũ. Nĩ twagũtĩa Ngai witũ na twakũgoca nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tweheana harĩ we Ngai witũ nĩ ũkoretwo wĩna ithuĩ kuma rũcinĩ na rĩu nĩ tũrenda Ngai witũ gũthiĩ na mbere tũgĩkũgocaga. Gĩtũrekere Ngai witũ marĩa twĩkĩte na rĩu ũtwarane na ithuĩ na ũtũrathime tũhe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro kĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Praise and worship. Kanitha mwathani agocwo thani agocwo rĩngĩ kĩ tũhũre rũhĩ tũinĩre mwathani. Tupige makofi. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa
gato ikidanio Ugakiana gato igoro ikidanio na mudamaki kagera gatira shababu ikeno ikaira gatabura Eria gongo nyonora hena Oikyo kuri moikania Raho modelo toigania Ugakeana teku igoro Ikidanio na mudamaki Kagera gatira shababu ikeno ikaira gatabura Tulugera tulikunuka na matira matekia tutwebe Enibe uyaga idiumaga Uyaga ide oaga Uyaga ide sinagonewa Uyaga yetura yonoga Enibe uyaga idiumaga Uyaga ide oaga Uyaga ide sinagonewa Uyaga yetura yonoga Enibugutegera karogo wake Kamera maya kalwara karakwa Odo enyuru india kakana Ewa kama kuneto kata Enibugatela kuria kwerereka Wasigimana niotwika wadeni Ajinyama koma igete araya Wasagira wala inero ina Enibugatela kwerereka Wasigimana niotwika wadeni Ajinyama koma igete araya Wasagira wala inero Yeah.
nisiaruo Imane nilesira niko Kemune wana keru Nani wana kuena jera Mutheru ndari umenya irimo Nacione igatwarana kĩguũ Nũndũ wa kwenda gwĩtũkania Ndagatongoria theru nĩgwatũinũke Mũciri mũhĩtũka mwona Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki Ngoro yaku wona waga kwĩrigwo Wĩthime menyekana nĩguo Mũtheru agũtharaga Kora kanua gakwĩre Mwathani nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ho rũcinĩ rwa ũmũthĩ Twagũtĩĩa mũno Mwathani kĩgongona gĩtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ Thengiũ nĩ ũndũ wa tha na wendo waku Mwathani Wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku wa magegania Thengiũ nĩ gũtũkinyia ho rũcinĩ rwa ũmũthĩ O mũthingu kwĩna angĩ makwendete kuona rũcinĩ rũngai Kwĩna angĩ makwendete gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ O mũthingu no matinakinya Mwathani Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha Ngai Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda oro ũguo tũhũ Mwathani Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwamũrania na arĩa maumĩte thĩ ĩno Mwathani Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwamũrania na arĩa makomete mathibitarĩ Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya wa gũkorwo haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Amũkĩra ngatho amũkĩra ũgooci Mwathani Nĩtwagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru Nĩtwauga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Amũkĩra ngatho amũkĩra ũgooci na gĩtĩo Mwathani Nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ Nĩ wagĩrĩire Mwathani Nĩtwauga nĩ wega Ngai Nĩ wagĩrĩire Nĩ wagĩrĩire Mwathani Nĩ wagĩrĩire Nĩ wagĩrĩire Mwathani Nĩ wagĩrĩire Baba mwega na mutugi uguo niguo twaiga rucinĩ rwega twakwambararia twagũtĩĩa twagoca rĩtwa rĩaku Ngai tuona mawĩko marĩa twĩkĩire Ngai tukanyiha mũno harĩwe tuona nĩ ũkĩrĩtio mwe witũ kuma rĩrĩa gũkĩire gwata mahinda ma Mwathani wĩna ũmwe witũ wĩige ikaro gĩkĩ twoiga nĩ thengiũ thengiũ Mwathani nĩ gũtũhotanĩra thengiũ nĩ gũtũiguĩra tha ti kwagĩrĩra Baba twagĩrĩire ĩndĩ nĩ tha ciaku Mwathani tũkinyĩire nĩkĩo twĩ muoyo nĩkĩo twĩ na ũgima wa mwĩrĩ amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ciaku Baba nĩ aingĩ Mwathani twatiganire wiki o Mwathani aingĩ makaima thĩ ĩno ona angĩ makarwara angĩ makomete mathibitarĩ ithuĩ twĩho Mwathani na family citũ twaiga nĩ wega Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ciaku Baba twagoka mbere yaku Mwathani tũgĩgũtĩĩa
tukirehe service ya muthenya wa umuthi moko-ini maku Ngai, tukihoya roho waku mutheru akorwo hamwe na ithuĩ, tukihoya Mwathani Ngai witũ Mwathani, o mundu wothe wikĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, nĩ ũkĩte na mabataro, ũngĩagoka na ngatho, ũngĩagoka Mwathani erirĩirio mwĩkĩre maũndũ Ngai, mothe twoka gũkũrehera Mwathani. Jesu witũ cemania na ngoro cia ciana ciaku Ngai, Jesu witũ ũigue marĩa tũgũkũhoya, ũigue marĩa tũgũgũthaitha Ngai, ũigue ngatho citũ Ngai, ngumo na ũgooci gũcokerere Mwathani, ũgĩtũhingĩria Mwathani, ona ũkĩamũkĩra Baba Ngai. Twanyiha mũno Mwathani, twatara Mwathani twĩkĩte maũndũ maingĩ na moru, ona mangĩ matangĩgũkenia Ngai, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani nĩ ũtwoheire Ngai. Jesu witũ Mwathani tũrekere marĩa mothe Ngai witũ tuonete namo, marĩa ũtũcukĩire Ngai, marĩa mangĩgiria Ngai witũ wamũkĩra igongona witũ Ngai. Baba witũ twahoya ũtũrekere Ngai, tũtherie Mwathani mehia maitũ, tũtherie mehia ma ciana citũ, tuohere mehia ma ciari aitũ Ngai, mathuri aitũ, matumia aitũ Mwathani. Twahoya Ngai witũ tũrekere Mwathani, na nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke kũrĩ we Ngai. Baba witũ eka ũguo, ngumo na ũgooci nĩ kũrĩ we Ngai. Nĩ wega Mwathani, mahinda maya tũrambĩrĩria ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, Jesu witũ nĩ tũngeneana mũheani wa kiugo na kũrĩ we Ngai, ũrĩa ũtũmĩte Mwathani ndungata yaku mũtungatĩri oke atũrathime Mwathani. Twamwambararia na kũrĩ we Ngai, tũkĩmũroera roho mweru Ngai, atuĩke wa kũmũtongoria Ngai, no mũgitĩre maũru-inĩ mothe Ngai, na nĩgetha ndũmĩrĩri ĩrĩa ũmũtũmĩte nayo ĩtuĩke ya gũkinyanĩra Baba. Nĩ wega Ngai witũ Mwathani, tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ Mwathani, icio ciĩ gwa teens, ona kwa youth, ona arĩa Mwathani Ngai witũ matokĩte kanitha. Ngai witũ ciothe nĩ ciana citũ, twacineana moko-inĩ maku Ngai, tũkĩaria thakame yaku theru ĩmairigagĩre Ngai, matikanekore magĩka ũru, matikanekore Mwathani makĩaga gũkũgocithia. Mwathani witũ kĩmahithe thakame-inĩ yaku Baba, ndũ noho hena wĩhitho mwega Ngai. Jesu witũ nangĩ no makorwo matakũĩ Mwathani, ona matirĩ mamenya ona mũthenya wa kiumia nĩ kuuga atĩa Ngai. Twahoya Ngai witũ macerere kũrĩa marĩ, angĩ nĩ street boys Mwathani, angĩ nĩ street children Mwathani, makinyirie Mwathani wega waku, ona street families Mwathani, makinyirie wega waku Ngai witũ, makũmenye, makũmathie kũrĩa marĩ Ngai, tondũ Ngai witũ iguaga mahoya ma ciana ciaku ciothe Ngai. Jesu witũ nĩ tũracokia ngatho, nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani, ta bũrũri wa Kenya, ona thĩ yothe Mwathani Ngai. Twarora kĩrĩro tũkoretwo nakĩo Mwathani, tuona mbura nene mũno Mwathani, tuona andũ makĩumia Mwathani, tukona andũ makĩmomokerwo nĩ mĩciĩ yao Mwathani, tukona andũ maraikarĩte wega magĩtuĩka kũheo Ngai, tukona Mwathani Ngai witũ andũ mararĩ na cikaro njega Mwathani magĩikara macukuru. Ngai witũ nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ ũrũgamĩtie mbura ĩyo Mwathani Ngai. Jesu witũ twamenya tutigũgwatha tũragwathire, no nĩ ritho rĩaku rĩa tha rĩratũrorire Ngai. Jesu witũ ũrarũgamia itu rĩu Mwathani, tũrakĩhoera ngoro icio cinamĩte Mwathani, icio itarĩ na wĩikaro Mwathani, acio maretia msaada o mũthenya Mwathani. Jesu witũ we noyo ũngĩhota kũmakinyĩria ũteithio waku Ngai, makinyĩrie na makĩrio mahe thayũ waku Ngai, macerere kũrĩa mainamĩte ngoro Ngai, ũmere nĩ ũramahonokirie gĩkuũ-inĩ kĩa maaĩ Ngai. Jesu witũ matige kuona kwaga cikaro, matige kwaga kuona indo cia wĩrorire, tate Jesu witũ wĩna mũbango mwega igũrũ rĩao. Twamahoera thayũ waku maigane, twamahoera Mwathani Ngai witũ magũthikĩrĩrie Baba witũ, na nĩ ũkũmarĩria, na nĩ ũkũmekĩra, na nĩ ũkũmacerera, ona mĩtũrĩre yao nĩ kwagĩrĩra gũkĩra mbere. Jesu witũ maririkane Baba,
nĩ wega Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ kũrwe ona kũrĩa hihi kũroira Mwathani andũ rĩngĩ no mainamĩte ngoro Jesu witũ marore Ngai maririkane Baba na tũkahoya atĩrĩrĩ Mwathani angĩkorwo nĩ mehia twĩhĩtio karakara Baba Jesu witũ tũngĩhoya kũrekerwo mehia maitũ nĩwe Ngai tũrekere mehia ma bũrũri tũrekere mehia ma thĩ yothe Ngai witũ Mwathani na nĩgetha wone ũndũ mwega Ngai witũ Baba witũ kũrĩ ithuĩ Mwathani twakĩnyiha mũno Mwathani tũgĩgũtĩĩa tũgĩkwambararia tukiuga nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe wĩ Ngai gwĩthĩna na gũtarĩ wĩ Ngai tũgũtũra tũgũkumagia tũkũgocaga Ngai tondũ Mwathani nĩ tũĩ wĩho Ngai na nĩ wĩkaga marĩa Ngai witũ twerirĩria Ngai nĩ ũtũthikagĩrĩria na ũgatwĩkĩra na ũgatũhingĩria Mwathani nĩ wega Baba nĩ twagũcokeria ngatho kũrĩ ngoro yũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ inamĩte Ngai na wĩtĩkia atĩ Mwathani hoya rĩrĩa arakũhoya nĩ ũkũmwĩkĩra Jesu witũ semania na mabataro ma andũ aku Ngai Jesu witũ angĩ nĩ arwaru Mwathani twahoya guoko gwaku kwĩ hinya mũno Ngai kwĩihũrĩtwo nĩ ũhonia Ngai kũmahutia ciĩga iria ciĩna ruo Mwathani ciĩga iria iratura Mwathani Jesu witũ tuĩke wa kũmahonia angĩ Mwathani nĩ ndawa matũraga manyuaga nginya maigage matũragio nĩ ndawa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ twaiga atĩrĩrĩ Ngai nĩwo matũragia Mwathani Jesu witũ nĩwo kũmaninĩra Mwathani ndawa icio merĩtwo megũtũra manyuaga for life Mwathani twaiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai gũtirĩ ũndũ ũtangĩka Ngai gũtirĩ njĩra ũtangĩgocithia nayo Mwathani mahonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai ona angĩ mararora mathaa makona no marĩcererwo nĩ mathaa ma ndawa twaiga Mwathani nĩ ũkũmahonia Ngai na ti ndawa mekwĩhoka thakame yaku Ngai Jesu witũ weka mau mothe ngumo na ũgooci nĩ kũrwe Ngai nĩ wega Mwathani Ngai witũ twagũtĩana twakwĩhoka atĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũkĩneana Mwathani ona mũtongoria wa gĩthomo na kũrwe twahoya roho waku mũtheru amũtongorie arĩa othe mekũruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai twamaneana na kũrwe Ngai roho waku amatongorie Ngai Jesu witũ Mwathani kwarĩka wega Ngai ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai tingĩriganĩrwo nĩ mũtungatĩri witũ Albert Gĩkonyo Mwathani o hamwe na family yake Mwathani Ngai kũrĩa marĩ Mwathani Ngai witũ makinyĩrie wega waku Ngai mũrathime Mwathani na nyũmba yake Ngai mwĩke wega Mwathani kĩhunjia ngumo yaku Mwathani Ngai witũ ĩiguĩke Ngai ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai na mũtungatĩri ũyũ tũhete mũthenya wa ũmũthĩ tũraiga nĩ wega Ngai witũ nĩ kũmũtũma gũkũ Ngai atuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ Ngai nake mũrathime Ngai na nyũmba yake Ngai mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi tondũ wĩ Ngai na makĩria na kũrĩa atigire gwake Mwathani ũkorwo kuo Ngai Jesu witũ ũgĩthamaka na guothe kwagĩrĩre Baba ngumo na ũgooci gũcokerere tũtingĩriganĩrwo nĩ elders aitũ Ngai marathime Ngai witũ no meke wega Mwathani tũraga Ngai witũ mairigĩire na rũirigo rwa thakame yaku rĩrĩa rĩothe me wĩra-inĩ magĩkũgocithia magĩgũtungata Jesu witũ tũraga marorete na ritho rĩaku rĩa tha o hamwe na family ciao Ngai marathimage no mekage wega Ngai Jesu witũ leaders Mwathani a kanitha ũyũ Ngai twamaneana na kũrĩ we Mwathani deacons na atongoria ikundi othe Mwathani Ngai witũ matikomaga nao magĩetha wagĩrĩru wa wĩra waku Ngai twahoya Ngai witũ marathimage no mekage wega Ngai ona angĩ Mwathani Ngai witũ rĩngĩ nĩ mariganagĩra Ngai arimũ a Sunday school Mwathani Jesu witũ marathimage no makinyagĩrie wega waku Ngai ngoro yao ĩkoragwo ya kwenda ciana Mwathani Jesu witũ Mwathani mekage maũndũ mega na Ngai witũ Mwathani ũkamagĩria thũmbĩ ciao Ngai o ũguo mekaga wega nawe ndũkanage kũmeka wega Ngai kĩrathime kanitha ũyũ waku Ngai mũndũ wothe wĩingĩrire na mũrango Mwathani mũrathime aime kĩgongona-inĩ gĩkĩ akiugaga nĩma nĩacemanĩtie nawe Ngai twakĩneana moko-inĩ maku matheru mau maihũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti Ngai twĩ wĩ Ngai na nĩ watũigua o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho Amen. Ithe witũ rĩ igũrũ
Ũthamaki waku nĩ ũke, na ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, na ũtarĩa wĩkaga kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ. O ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ. No gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Tuwapigie makofi worship. Ona muhoithia witũ nĩ aheo rũhĩ. Mwathani amũrathime inyuothe nĩ service njega. Today is Mother's Day. Every home has a mother. Every home has a mother. Koguo ti athuri mena mothers. Everybody has a mother. Turn to your right, left, front, backwards. Na ũgeithie mũndũ ũcio mwĩre Happy Mother's Day. Good. Happy Mother's Day. Nĩ mũthenya wa bata. Na arĩa mothers ciao me kũraihu kwĩna mtandao. Mũtũmĩre ona akorwo nĩ 200 anyue gacukari nĩgetha amenye nĩ mother. Ũrĩa wĩ nake nyũmba, treat her like a queen. Mwathani agocwo. Ni mothers are very important. Wĩra ũcio marutaga nĩ mũritũ na nĩ wa hinya. Mĩeri 9, mĩaka 3, o mũndũ aikarĩire ciero-inĩ ciaku nĩguo akehera hanini thutha wa mĩaka 3. Na mũrĩ ahinya atumia, mwĩhũrĩrei rũhĩ. Good. Ona niĩ ndĩ wa hinya mũno, wĩra ũrĩa ndutaga kwaca heheo ndanjũgũna, nĩ ũthire? Arĩ gũkũ? Okay. Nĩ agũthiaga gĩcagi hanini, koguo nĩ ndakĩmũhoera apology. Nĩ mwamĩtĩkĩra? Mwathani agocwo. Ũhoro wa mothers nĩ mũingĩ, tũkinyie hau. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ spouses. Na rĩu spouses nĩ mekũina, tũkĩre na arua, ta ũrĩa tũrugaga na rua. Mũngĩrĩ haha. Spouses. Ambrose.
Barikiwe sana sana spouses na elders, wapigiwe makofi vizuri. Ni matoinera wega pio, matoririkania ati mikuru yarika ona ire mainenehe. Ngai ni agututoraniria. Bwana asifiwe. Yes, smile ni ondo wa Ngai. Andu marikirite mahindite. I don't know what is happening. Kwaya kujani mchangamshe watu. Wacheke kidogo.
Ruhi rwegega gukira uguo. Asante sana wanakwaya, and you are very very smart. Mungu ambariki. Sasa wakati huu tuguthie kuhoerwo ciana ni mutungatiri witu Reverend Muchangi. Ciana ireho haha iria ciekuo. Watoto waletwe hapa mbele. Sore de mwalimu riu ni nyendaga andu magikana ruo ni ndamenyerire anyway. Uguo niguo arutani mahana mendaga andu muthe mateng'ere. Twana o twatene ni twatwareirwo Jesu. Nake akera manyina rekei kore twana toinge twa mabururi mainge. Amen. Nadana kurio anini matigarite kuria turugame kanitha tuhoe na ciana citu o magiukaga. Watoto mko poa? Bwana asifiwe. Mko poa? Nani ako na memory verse moto moto angependa kushiriki na sisi na kupatia nafasi? Memory verse? Aha. Genesis chapter 1 verse 27, it says, "So God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life." Simseme amen. Hey, huyo wako chonjo. John 3:16, memory verse. Haya, nani ako na kawimbo kazuri kawimbo? Ni mrembo. Nina siri naye Yesu, yalifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yalifanya niwe jasiri. Jaribu rudisha, nikiruka nkimba sana. Amen. Nina siri naye Yesu, yalifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yalifanya niwe jasiri. Kurudisha, nikiruka nkimba sana. Makofi mazuri. Beautiful. Praise and worship wina mushirika haha. Arorwo wega mushirika ucio. Arorwo wega. No ere twaria mutungatiri wao. Nie njitagwo Muchangi. Nie njitagwo Muchangi. Ndi mutungatiri wa parish etagwo Shinga. Nona kwa muhunjio uyu wanyu. Ni nie mutungatiri wao. Kou. No we mutungatiri wao etagwo atia? Kawake gwithia guoko. Reverend Gekonyo. Reverend Gekonyo. Wow. Kanitha witu ni mwega muture kuo. Ngai mutugage na mwikage wega. Bwana asifiwe sana. Keito hoy. Nitwakucokeria ngatho muno Mwathani tondu wa ciana citu. Thengio ni tondu wa kumenda. Thengio ni tondu wa gututuga na iheo ici Mwathani ta ciari. Nituragegio ni wega waku. Amukira gitio. Na riu ta uria wakorire kiendagwo ni Ngai ona andu niguo twahoera ciana ici Mwathani nigetha iroto ciao na cioneki ciao igatuika cia gukinyanira. Na waciari aya twamahoera wega waku na kirathimo giaku na nigetha ciana ici itikagea maundu mega thiini wa muturire uyu
na rĩo rĩtwa rĩaku no rĩrĩgocagwo na rĩrĩkumagio mahinda mothe, na kuona atĩ kwĩna mogwati maingĩ bũrũri. Aya twamarĩria kiugo gĩaku kĩa Isaia 54 mũhari wa 17 atĩ gũtirĩ mũgwĩ wothe wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩa ciana citũ ũgatuĩka wa kũgacĩra. Aya twanĩra nĩ ũkũmahanda, nĩ ũkũmarũgamia, nĩ ũkamatheremia na thutha-inĩ, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmahe ũgima wa mwĩrĩ, to the glory and honor of your name. Twamarekeria moko-inĩ maku nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmatuga na kũmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho, kanitha uge amen. Tũtaikarĩte thĩ ciana, wĩtĩkio watũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, akĩnyarirwo akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩikũrũka kwa ngoma, akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ akaima kũu oke gũkũ acirĩrĩra memuona arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko. Amen. Pigieni watoto wetu makofi wanapoketi katika jina la Yesu. God bless you. The grace of God. Ihinda rĩrĩ tũkũmenyithio maũndũ marĩa marĩ kuo, na tũkũmenyithio nĩ Elder Gujiri. Karibu. Praise God. Atukuzwe Bwana. Tuge nĩ nguoya kamweke kanini mũno. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni inyuothe handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ Reverend Gĩkonyo ũrĩa ũtarĩ hamwe na ithuĩ arĩ igongona rĩa Presbytery, chairman witũ Elder Karanja, kĩama gĩa athuri na kamĩtĩ ya LCC ĩtongoragia kanitha ũyũ, handũ-inĩ hao othe nĩ ndamũnyita ũgeni inyuĩ mũkĩte gũkũ ũmũthĩ, arĩa maronera gĩthomo gitũ mũciĩ, arĩa maronera bũrũri wa nanja, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Njoke njũrie kana kũrĩ mũndũ ũmwe ũrĩ thĩinĩ witũ angĩkorwo nĩ rĩake rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, o harĩa arĩ nĩ ingĩmũria arũgame tũmũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ũrĩ hau ndũrĩ wathoma na ithuĩ rĩngĩ nĩ ũmũthĩ rĩa mbere, rũgama harĩa ũrĩ tũkũnyite ũgeni. Mũtungatĩri nĩakoria hĩndĩ yake akinya kũrũgama, mchungaji atajisema wakati atasimama. Okorwo gũtirĩ mũgeni ithuothe tũrĩ enyenji, nĩngũria kwaya ĩrũgame ĩtũnyite ũgeni ithuĩ tũkĩte kanitha-inĩ ũyũ. Asanteni sana wanakwaya. Otogutero ni mũtongoria wa gĩthomo. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ spouses kuma gĩthomo gĩa kĩroko nginya gĩkĩ, na tukamwĩcira maũndũ mega magĩtũtongoria. Maũndũ marĩa mangĩ tũrĩ namo nĩ atĩ kĩrathi catechism class nĩ kĩambĩrĩirie juma ĩyo ĩrahĩtũkire, nĩkĩo ilianza jana tarehe 11, na mwalimu wa kĩrathi evangelist witũ akamenyithia arĩa marĩ kĩrathi no gĩgũthiĩ na mbere o juma nginya makarĩkia o kĩroko marĩũkaga thaa 2 cia rũcinĩ, o tiga ũgarũrũku ũngĩgĩa ũrĩa ũtangĩthemeka no gũgĩtũma makorwo magĩtĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ tũrĩ na andũ arĩa maugĩte kwenda marathiĩ mahoya district iria ciarĩtie ũhoro wa mahoya mao. Tũrĩ na Baraka makerwo macemanie thutha wa gĩthomo gĩkĩ, Shalom thutha wa gĩthomo gĩkĩ, andũ magwĩtwo Central macemanie kĩrathi kĩmwe kĩa Mabati, Mwangasa
ona otaguo kora maguthiaga mwangasi ni materia na magucemania o kirathi-inĩ kimwe nayo upendo oneo otaguo kirathi-inĩ kimwe namo andũ a Greenfield o ũrĩa tũraiguanĩire kũrĩa tũgũthiĩ no kũ tũgũthiĩ na busara ũrĩa tũiguanĩire noguo tũgwĩka. Ũhoro wa development group church development icio nĩ ngũtigĩra chairman wa kanitha nĩ akuoya kanya atũtarĩrie ũhoro wa group na ũrĩa igũcemania. He marũa ngũthoma ũrĩa mandĩkĩtwo ngũmathoma maumĩte kũndũ gwĩtagwo Metropolitan Hospital. Maugĩte invitation to a free high blood pressure screening event at Metropolitan Hospital. In marking the World Hypertension Day, Metropolitan Hospital Nairobi is pleased to extend an invitation to the congregation and the community at large to a free high blood pressure screening event. The event will take place on 17th of May this year at the hospital grounds along Labai Road. This is an opportunity for early detection and specialized treatment for persons with high blood pressure and related conditions. The event will include free training on high blood pressure management, free screening, and a private consultation. Please find enclosed a flyer with more detailed information. Flyer nĩ ĩno na ĩkauga atĩ nĩ ũkoragwo na ũndũ ta ũyũ gũikara ũkĩrĩagwo nĩ kĩongo maita maingĩ, kũigua ũkĩremwo nĩ kũhuhia, gũkorwo ũkĩrunuha, gũkorwo ũkĩona tũthumuni kwana marundurundu, kũigua ũkĩnogerera, kũigua ũnogereire ndũrenda ũndũ nĩ gũtukire kwenda gũthiĩ kũhinga mũrango ndũraigua gũthiĩ kũhinga, kũnogerera o ta kũu. Maũndũ macio mothe nĩmo tũrerwo nĩ andũ a Metropolitan. Eko nĩ ũiguaga ũguo woe kanya kau ũthiĩ ũthimwo no ũkorwo na mũrimũ wa blood pressure. Koguo tũtikahũthĩrĩria good health is wealth. Mathane marathime mũno ũmĩke maũndũ mega. Tũngĩgĩa mangĩ tũkũmũmenyithia no ciamũnĩ kũrũgama nake atwĩre manini marĩa arĩ namo. Rĩtwa nĩ Ngũnjiru wa Maina na Kristo nĩ mũhonokia wa moyo wakwa. Mwathani amũrathime. Kĩgeithia tondũ guoko kwĩho. Mwathani arogocwo. Mtakiuga ameni njega jameni namenya tugaga moko na kanua tigaku. Mwathani arogocwo. Amen ĩngĩ. Arogocwo. Amen. Ndine nĩ maingĩ mũtungatĩri mũrata witũ Reverend Mũcagi, thengio, karibu sana. Mũtungatĩri witũ na session clerk me igongona rĩa presbytery. Kwaya nĩ tũkwenda kuga mũrĩ andũ athaka mũno. Tũmahũre rũhĩ. Nĩ ũguo nĩ rĩmwe tu. Praise and worship mũrĩ andũ athaka mũno tũmahũre rũhĩ. Maũndũ matatũ narua nĩ ũndũ wa mathaa. Tũkwenda kuga aciari ũrĩa mũneaga ciana cianyu igathiĩ gũthoma colleges, secondary schools na mũgakorwo mwĩtĩkĩtie arimũ ao. Sade nĩ ndaugire kwĩna andũ aingĩ mũno gũkũ igũrũ na aciari fulani nĩ mahorire thimũ mahande makĩnjĩra ciana ciao itithomaga kũrĩa kwa youth because of 1 2 3 4. Tũtikwenda kũmenya nĩ atĩ ndenda kũmũtangathĩra ũmũthĩ we are in charge. We are in charge. Ciana citũ cia teens na youth twĩ in charge fully. Gia ĩrĩa twĩkĩrĩte nĩ kari mũno na ndũkamake nĩ maũndũ hihi mathĩnĩtie aciari nĩ atĩ we are in charge. Nĩ muona nginya no mũthĩ nginya ahunjia arĩa tũrarehe nĩ ahunjia mekuma nja evangelist moke mathomithie ciana citũ nĩguo tũkorwo twĩ sawa. Hihi wanaigua thĩna kana ciana cianaregera gũkũ macoke kwao tondũ rĩu we are in charge. Ndikwenda kũnyorokia mũno no nĩ atĩ ciana ciganĩre maũndũ marĩa mararĩ kwa youth kana wa teens itaisha na itaisha sana. Umesikia leo hata tuko na sijasema kitu. Then ohoro wa time ya youth ni toko implement immediately. Ohoro wa discipline ni toko implement immediately. Na ohoro wa character tuta implement immediately. Koguo aciari mũkorwo mwĩ sawa. Mwana tonya gũkũ kuma gũkũ nĩ gĩthomo gĩathira gũtirĩ kuma gĩthomo gĩtarĩkĩte.
na ndagathĩnĩke ngoro kũria nĩkĩ kũrathiĩ nĩ ndauga ũguo na nĩ atĩ we are in charge. Koguo maũndũ mothe nĩ mega, ciana citũ nĩ igũkorwo ina thayũ. Kwĩna andũ aitũ marwarĩte, youth, choir and the praise and worship. Andũ anyu arĩa marwarĩte nĩ wega tũmenye atĩ andũ mahũranaga na iheo cia wĩini. Madam Charity, Madam Kehara, Ngai nĩ amateithĩtie nĩ marathiĩ wega. One of this side ni na kerari mũrwaru ako sawa, twĩre mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ atũteithĩtie. Mweri 19 Sunday twarĩkia gĩthomo tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo groups, development groups, na nĩ tũgakorwo tũbanganĩte kũrĩa andũ magathiĩ. Andũ arĩa mathiaga districts immediately, kana groups ya PCMF, Women's Guild, Christian Education Brigade, that day Sunday tukambĩrĩria groups ya kanitha, iyo school development ya gwaka, tondũ nĩ tũrenda nginya gwaka, na twarĩkia mũndũ no erore harĩa nja group yao. Koguo mũndũ harĩa ũngĩthiĩ harĩa nja, group ciothe nĩ ciandĩkĩtwo, ũmenye wĩ group yao. Na tũkauga ũũ, tũkanitha-inĩ witũ nĩ tũkweherera horo wa igie mathĩna. Ta rĩu tũrathondekete mwaka ũyũ Ngai agĩtũteithia no tũthiĩ kĩndũ gĩtagwo social activity, tuge nĩ twathiĩ gũcindana mĩthako, andũ othe nginya group tũthiĩ tũgacindane nginya kũina na gũkua itumbĩ na gĩciko, lakini maũndũ macio mothe nĩ megwĩkĩka. Kanitha nĩ ngĩrĩka tũgĩe na ngoroba citũ 3, 4, 5, gũtirĩ handũ mũrĩthĩnĩkaga. Tũkauga twende, tũgathiĩ. Tũkauga tũrenda gũthiĩ ithuothe tũgathiĩ kũndũ fulani, tũgathiĩ. Koguo ĩno yathira, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Is it possible? Mũtikĩarie. Ni possible? Ni possible? Yes. Tekai ũguo tũramwĩra. Chia. Ũguo magĩtĩkĩra, tondũ last year nĩ tũronire nĩ kwatigĩtio, last term nĩ tũngĩronire milioni 1.6 nĩ tũngĩronire faida ĩyo rĩ ĩtitũ. Koguo tũngĩmĩaka tũmĩake wega, mambo yote itakuwa sawa. Kwa hivyo group ciothe nĩ kũbangwo, everybody must participate. Na okorwo ndũkũ participate, ndũkaria ũru wa cukuru witũ, ndũkaria ũru wa kanitha. Again, tuka authorize our registrar. Rĩrĩa tũragĩa na welfare tũkamenya andũ aitũ nĩ matũteithagia gwaka, gũkũria kanitha, cukuru, kũrĩa wothe kũrathiĩ. Andũ aitũ nĩ maroraga, nĩ matũheaga indo rĩrĩa tũrenda gũkũria kanitha witũ. Koguo registrar thĩinĩ wa rĩrĩa mũndũ agĩa na kaũndũ nĩ tũrĩmũragia, nake ũcio okĩte atĩa hĩndĩ ya fundraising, hĩndĩ ya harambĩ tũkerwo. Vile twarĩkia kũrĩha MMF ũhoro mbeca iria twĩtaga cia cess, maũndũ mothe nĩ matũthira. Koguo district ciothe nĩ marebanga ũrĩa tũgũka tũhũre cess itũ ĩthire. Maũndũ mothe nĩ maitũ yathira. Rĩu gũkũ nĩ revival, ta rĩu mweri 26 nĩ revival nene mũno gũkũ, gũtirĩ district, tũgakorwo twĩ gũkũ tũkĩina nĩ tondũ wa Mwathani. Kandi cia Holy Communion nĩ irora mũno. Deacons aitũ nĩ tũramenyithio atĩ kandi ta iria cia saino ũmũthĩ, deacons akoya akanengere elder wake kana akanengere members anyu mwathiĩ mahoya nĩguo tũtige gũte kandi. Ngai tũmũrathime na mwĩke wega, no macio manini. Good. Nĩahũrĩrwo rũhĩ rwega. Nĩ wega kũgĩaga na mũndũ ũkũhota gũtarĩria maũndũ mamwe wega. Ũhoro wa mbeca wĩ hinya mũno mũno, ona gũtirĩ kũndũ kũngĩ gũkoragwo gwĩ kũritũ ta kwambia mũtũrĩre-inĩ, nginya nyũmba. Mwathani agocwo. Nĩ no kĩrĩndĩ-inĩ ta gũkũ, no Ngai nĩ egũtũhotithia nĩ tondũ nĩwe twathaga na nĩwe ũtũtongoragia. Mothe nĩ tũgwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ. Rĩu mahinda maya tũgũthomerwo mathomo maitũ na nĩgetha tũhote gũthiĩ hau hangĩ. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma Thimo 3:1-2 na mũthomi nĩ Daniel Mwai, na rĩa kerĩ ũcio ũngĩ nĩ ekũgweta.
Karibu. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 3 kuma 1 nginya 3. Mũngĩkorwo muonete no twanjĩrĩrie. Niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Daniel Moi na nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũrũ wakwa, menya gũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩa gĩakwa ngoro yaku ta niĩ ĩkararĩtie mwathani wakwa o wega. Thimarĩ magakuongererithia ũraihu wa matukũ ũgĩtuĩke nderwo nĩ ibuku rĩa Thama 3 kuma 1 nginya 2. Na rĩrĩ, Musa nĩ gũkorwo akorirwo akĩrĩithia ndeithia ya mũthoniwe Jethero, mũthĩnjĩri ngai wa Midiani, nake akĩmĩtwara mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya werũ wakuo, agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na kũu Horebu 2. Nake mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra arĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki rwoimaga kĩhinga-inĩ, agĩcũthĩrĩria na atĩrĩ kĩhinga kĩu nĩ mwaki kĩrakana na gĩtingĩhĩa. 3. Nake Musa akiuga atĩrĩ, rĩu nĩngũkĩrũra naho nĩgetha nyone kĩũndũ gĩkĩ, menye kĩrĩa gĩkũgiria kĩhinga kĩhĩe. Rĩu nĩ ithoma ritũ rĩa mũico. Ngai arathime mathomo make. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Luka 5 kwambĩrĩria 1 nginya 11. Niĩ ndĩrathoma njĩtagwo Njambu wa Mbũrũ na nĩ honokete. Luka 5 kwambĩrĩria 1 nginya 11. Reke tũthome hamwe. Na gũikinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩamũhatĩkaga gĩkĩigua ũhoro wa Ngai-rĩ, Jesũ akorirwo arũgamĩte rũtere-inĩ rwa iria rĩa Genesareti. Nake akĩona merikabu 2 cikaire rũtere-inĩ rwa iria rĩu. No atahi a ciũngũyũ nĩ moimĩte merikabu-inĩ na nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao cia ndigi. Nake agĩtonya merikabu ĩmwe yarĩ ya Simoni, akĩmũthaitha amĩtware hanini yume rũtere-inĩ. Agĩcoka agĩikara thĩ akĩruta kĩrĩndĩ ũhoro arĩ merikabu-inĩ. Na atĩrĩ, mũhari wa 4, na atiga kwaria akĩra Simoni atĩrĩrĩ, twara merikabu harĩa hariku, mũikũrũkie ngara cianyu cia ndigi iria-inĩ mũtahe ciũngũyũ. Nake Simoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, nĩ tũrutĩte wĩra wa hinya ũtukũ wothe na tũtinagwatia kĩndũ o nakĩ. Na rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku nagwatia kĩndũ. Tũcokere mũhari wa 5. Nake Simoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, nĩ tũrutĩte wĩra wa hinya ũtukũ wothe na tũtinagwatia kĩndũ o nakĩ. No rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku nĩ ngũikũrũkia ngara iria cia ndigi.
nao marĩkia gwĩka ũguo magĩtaha ciũngũyũ nyingĩ ma, nacio ngara ciao cia ndigi igĩtuĩkanga. Nao makĩheneria arĩa marutithanagia wĩra nao marĩ marikabu-inĩ iria ingĩ atĩ moke mamateithie. Magĩgĩũka makĩiyũria marikabu ciao cierĩ ki, nacio ikĩenda kũhorokera maĩ-inĩ. Nake Simeoni Petero ona ũguo akĩnamĩrĩra maru-inĩ ma Jesu akiuga atĩrĩ, ta njeherera Mwathani, nĩgũkorwo ndĩ mũndũ mwĩhia, nĩ ũndũ we ona andũ othe arĩa marĩ hamwe nake nĩmagĩitio nĩ ũndũ werĩ ona andũ othe arĩa marĩ hamwe nake nĩmagĩitwo nĩ gũkeganio nĩ ũndũ wa ciũngũyũ ciao nyingĩ matahĩte. Ona gwata Jakubu na Johana ariũ a Zebedi arĩa marutithanagia wĩra na Simoni. Nake Jesu akĩra Simoni atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ kuma rĩu nĩ ũrĩtahaga andũ. Mũhero 11 wa mũico. Nao marĩkia gũtwara marikabu ciao rũtere-inĩ magĩtiga indo ciao ciothe makĩmũrũmĩrĩra. Mwathani arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩĩtwa rĩake itheru rĩgocagwo. Amen. Barikiwe. Tũrũgame ithuothe tũharĩrĩrie ngoro citũ kũina rwĩmbo ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ. Tonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru, nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. Gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgenia atĩa. Gĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ Mwathani, nacio ciugo cia kanua gakwa iroĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ya andũ aku, na nĩgetha mahũnĩre metha-inĩ yaku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ningĩ twacokia ngatho. Ngohoya tuikare thĩ katika jina la Yesu. Ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Hallelujah. Njĩtagwo mũcangi David. Jesu na niĩ twĩ ndũgũ nĩ tondũ wa kũnyenda, kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo. Nĩngũgwetete ndĩ kũrĩa Ũthaya parish ya Shinga, na no ndĩrarĩithia kũrĩa Kangema, na nashukuru Bwana kwa neema yake. Ũngĩrora thaa ciaku Jesũ nĩ arũgama thaa 7, na thaa 7 kũrũgama nĩ aragia kaũndũ kangĩ. Kwa hivyo nitajaribu kuenda kwa haraka sana, in about 20 minutes or so, na nĩtũgũkorwo tũkĩrĩkia, na Mwathani nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa the call of God, rĩtana rĩa Jehova. Gĩthũngũ nĩ tũkwarangĩtie ũhoro wa Simoni na andũ acio angĩ ũrĩa matuĩkĩte frustrated gũtega ũtukũ mũgima na makaga kũgwatia kĩndũ. But this time round tũkwenda kũrora ũrĩa Ngai etanaga. Besides gũkorwo theme itũ ĩrauga launching deeper,
gicigo giki ni kironania wega ati ni hindi iria andu aya maretwo na nigetha matonye uhoro-ini wa utungata. Nikio twathoma Exodus 3 is about the call of Moses, na tungiathoma Isaia 6 onayo tungiakorwo tukiaria uhoro umwe. Isaia 6 is the call of Isaiah, niho eteirwo. Na no tungiathoma Jeremiah kuma chapter 1 kuma 1 guthie nginya hau 10 is about the call of Jeremiah. Na nironeka thiini wa Old Testament is well defined. Call is well defined oria yukaga. No thiini wa New Testament ikoneka kwina mathenya mamwe oguo no oguo mataroneka, na nikio go prefer gukuhuthira muno uhoro wa the Old Testament. Na Ngai agigitana nioi kwina wira urenda kurutwo, but tutana kinya hau no wega twirane ni turenda kurikarika, ni tukwenda kuingaigeria ngara citu haria harikariku in a number of ways. Na undu wa mbere muno ni thiini wa kiugo kia Ngai, the word of God. Thiini wa parish ino na congregation ino mwathani ndangituhe kiugo ta giki oro guo, ni tukubatara kurikarika, ni tukubatara kumenyamenya kiugo kia Ngai. Na ongirora thiini wa Joshua 1 nginya 6 nginya 9 he na ciugo icokeretwo ati ciugo cia kirikaniro giki citikanaume thiini waku, cithagumagie utuko na muthenya. Githungu kiugaga meditate on them day and night. Ni wega kuigira kiugo kia Ngai thiini waku. Garora ningi thiini wa Thaburi 119 muhari wa 10 nginya 11 eugaga atiriri, ndiigeire kiugo giaku thiini wakwa nigetha ndikana kweherie Jehova. So siani hallelujah. Turenda kurikarika thiini wa kiugo. Joshua erwo kiugo giki gitikanaume thiini waku, githagumagie, girurumukagie utuko na muthenya. Daudi nake arauga ndiigeire kiugo giaku thiini wakwa. Nake mundu gwitwo Paulo akariria Timotheo, 1 Timothy chapter 3 verse number 16 on thiini wa Colossians, let the word of God dwell in you richly. Leke kiugo kia Ngai gituihuririre nuguo mwena wegie kurikarikia ngara citu. It is in regard to the word of God. Gicoka thiini wa gicigo kiria ndagweta Joshua 1 muhari wa 6 nginya 9 ruthiomi ruru turaria ri tugaga mundu athebeaga kiria ekite atia kiria rite. Oguo ni kuga ndungiria ngima uthebe githeri, kana ndungiria mucere uthebe choma. Mundu athebeaga kiria rite. Ndiu ingitua gutaura ati mundu athebeaga kiria rite, ndiu ingiuga atia. No ngwicira no njugire mtu husepea kile ambacho amekula. Leo mundu athebeaga kiria rite. So watu wasociana na parokia hii no kinya tweigire thiini witu kiugo kia Ngai. Na he mundu wanjiririe atiriri na atore kiugo kia Ngai kiugaga that out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Ate kanua karagia kiria kimuthitho-ini wa ngoro yaku. Mundu mwakinjira atiriri kwina mundu ngimuhitiria, kwina mundu ngimuhingica, kiria kiumaga thiini wake no irumi. Na akinjira kwina andu merete kuruma na irumi tofauti. Na akinjira for example mundu wendete kuruma na ngui kana ngoma, ni kuga atiriri wamuhitiria kiria ki thiini wake nikio gikaga atia. Oguo cio rumanaga ngui-ri ni kiria tuingi twi thiini wake riria wamuhitiria no kio gikaga atia. Ta kurira ucio murigainie ritho munjirire umurie niki gi thiini waku. Andu mukurire ritho murie niki gi thiini waku. Nake muini wa rwimbo akauga kiria mundu aigite ngoro kamutongoria getikirwaga muoyo ina kiaregwa ikio. How I pray and desire parokia ya Sosiani na kanisa la Sosiani watu watalipenda neno, watatafakari neno, watajiwekea neno la Bwana ndani yao. Hallelujah. Wakinya kugimara kiugo-ini kia Ngai andu marikarike kiugo-ini kia Ngai in Jesus name.
area ya keri tukubatara kurikarika ni area ya mahoya. Riu akinya mahoya, riu mahoya kwina andu amwe tukubatara ku pull up our socks, na nikio Mwathani aratwariria, we need to cast our nets deeper. Ni wega twikie ngara citu haria harikariku, ndugetana na tukahoya mathaa ma kwĩima na ma kũhoya, tũgethaithana tũgeta Ngai. Rĩu ndaririkana atĩrĩrĩ, atĩ kanitha wothe wa PCA njĩragwo no kinya gũkorwo na facility ithatũ. Compound yothe ya kanitha wa PCA atĩ no kinya gũkorwo na kanitha, na gũkorwo na kĩoro, na gũkorwo na kĩ? Githĩ nĩ mũĩ? Tondũ barĩa bithie na kũrĩa twendete mũno kũrĩa kuma Januari nginya December, kamũcemanio gagĩkwo no kinya kũrorwo kana kwĩna kĩ? Kana kũrĩrĩo tondũ twendete kũrĩa mũno barĩa bithie. No nĩ wega tũrore Mwathani agĩtwarĩria as a Ciani family tũkũrĩa kuma Januari nginya December. Nĩ tũrabatara mahinda ma kwĩima na kũmatha ũthiũ wa Jehova. How I pray that we can have more intercessors than we have more of worshippers and praisers. How I pray we can have more of intercessors gũkĩra tũgĩkorwo na hunjia. Because harĩa tũgũkorwo na hoya ingĩ noguo kanitha ũrĩa agĩra, na noguo mathĩna mamwe marĩthira in the name of Jesus. Nĩ tũgimagimare maũndũ megiĩ mahoya, reke tũikie ngara citũ harĩa harikariku in Jesus name. Naye mwimbaji mmoja anasema, omba omba utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa ate twareke gũthathaiya Ngai tondũ kwĩna hoi, mũgambo wa Ngai ũkũmarĩria na Jehova akamatungatĩra magatwĩra thus saith the Lord. Hallelujah. Atũ nĩguo Ngai arauga, tondũ nĩ ahoi na nĩ makũmatha Ngai, we will have the direction ya kũrora ũrĩa kũbatiĩ gũkorwo. Now very briefly, the call of God kũringana na Old Testament ĩkoragwo na maũndũ mũgwanja. Na ndĩrenda ũrore your own life, na ndĩrenda ũrore ũtungata waku, ndĩrenda ũrore nginya career yaku, ndĩrenda ũrore nginya ministry yaku. Because God calls to atungatĩri metagwo na athuri a kanitha, even in your own career, ona thĩinĩ wa biacara yaku, there is a calling of God ĩraruta wĩra. Tondũ tiga nĩ kũruta wĩra ũcio ũraruta na njĩra ũrutaga, rĩu no gũkĩa kũmenyeka wega the will of God rĩhana. Kuma ũndũ wa mbere, Ngai eguũragia na njĩra ĩtagwo theophany. Theophany, T-H-E-O, kuma rĩtwa theos, theophany, T-H-E-O-P-H-A-N-Y. Narudia tena, T-H-E-O-P-H-A-N-Y. Rĩu tũrari horo wa Simon gwĩtwo na njĩra ĩmwe Ngai onanagia nayo nĩyo ĩtagwo theophany, from the word theos. Na rĩtwa theos thĩinĩ wa Greek nĩ kuga God, na rĩtwa theos nĩ Ngai. Oguo naphani nĩ kuga nĩ ũrĩa Ngai eguũragia na njĩra itiganĩte. Ukirora gĩcigo kĩrĩa tũkuga Jeremiah 1 na Isaiah 6 and the other calling of the prophet, nĩ ũkuona ũrĩa eguũrĩtie na njĩra itiganĩte. It is the way God manifests in a different way kũringana na o mũndũ. Njĩra ĩno twarora thĩinĩ wa Exodus chapter number 3, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa acemania na kĩhinga kĩraka na mwaki no gĩtirahĩa. Ũyũ nĩ njĩra ĩmwe Ngai areguũria nayo, na kũringana na ũrĩa twĩtagwo, andũ metagwo na njĩra itiganĩte. We nĩgetha ũtuĩke mwarimũ, hena njĩra wetirwo nayo. Nĩgetha ũtuĩke mũbiacara, na raini ĩrĩa ũgeragĩra, na wĩra ũrĩa ũrutaga biacara, your line of operation, hena ũndũ wa gũtindĩkĩrĩirie, hena ũndũ Ngai eguũririe. Hallelujah. Na twendagia iratũ nĩkĩ? Handũ ha gũkorwo twendagia matunda, wendagia cuma cia ngari na ndũkwendia cia nduthi nĩkĩ?
there is a manner of calling Ngai impactire thĩinĩ waku. Hena kaũndũ Ngai ahingũrire, kamweke Ngai ahingũrire nigetha ũtungate na njĩra ĩyo. So nataka ufungue macho yako uanze kuangalia thĩinĩ wa haha ndutagĩra wĩra rĩ, Ngai eguũririe atĩa? Am I in the will of God? Nĩ Ngai wandungatĩire, nĩ Ngai wandongoririe. Na nĩ wega kugĩra haha, kwĩna andũ marutaga wĩra na kwĩna andũ marutaga biashara, and it is not their passion. So siani, hallelujah. If you are here, you are operating na wĩra na biashara, urameruta utari na passion, hakuna jambo la kusukuma thĩinĩ wa wĩra ũcio, you better rethink. Tondũ rĩrĩa Ngai etana nĩ aheanaga passion ya kũruta wĩra ũcio besides maũndũ mangĩ. Kwa hivyo anza kujiangalia nĩ kuga atĩrĩrĩ, and I can hear the conviction of the Spirit of God atĩ kumania na service ya ũmũthĩ, there is somebody who is considering ũrĩa ekaga. Kwĩna andũ mekũgarũrĩra na nĩgetha maingĩre raini ĩrĩa Ngai amabangĩire na metĩire na magiftĩte in the name of Jesus. So ciana, can I hear amen? So that every one of us egũkorwo passion-inĩ ĩrĩa Ngai amwerekeire. Nigetha mwarimũ, ndaigua mũtongoria akiuga nĩ mwarimũ, nigetha mwarimũ ekĩrathi, you are doing it out of passion. Praise the Lord. Kanitha-inĩ wa Mwathani, I can look at the choir, I can look at the praise team. We are called differently. Nigetha wĩra ũrĩa ũraruta rĩ, ũkorwo ũrawĩka na ũtungata with a lot of passion. Ngai eguũririe atĩa? Ngai eyonanirie atĩa? Ngai aririe atĩa? If the voice of God was not clear to you, nĩ wega wĩcirie kerĩ. And from today's service, how I pray and desire, nĩ ũgũikara raini-inĩ ĩrĩa ĩ yaku in the name of Jesus. Ona kanitha-inĩ ũyũ, ũngĩkorwo ũtarĩ raini-inĩ yaku, no tũkũhĩngana na nĩ tũkũhĩngĩcana. And especially the main ministries here, the praise and worship. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wathire praise and worship, nĩ tondũ nĩ onaga ta maikaraga wega, tondũ wona ta mehumbaga wega, nĩ ũratũhe stress na nĩ ũratũhĩngĩca. You'd rather rethink. Tondũ praise and worship is not only about a good and a beautiful voice. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai? Choir, it is not a matter of gũkorwo na mũgambo mwega. There is a calling of God. Na nĩkĩo ngurubu-inĩ iria tũkoragwo nacio tunasumbuana na tũrahĩngĩcana. Na andũ amwe magaikara raini ĩrĩa ĩtarĩ yao. Mwathani arotũteithia kumania na ũmũthĩ, nigetha tũrikarike harĩa hariku in regard to our calling. Mwathani arotũteithia o mũndũ kũrũgama harĩa he hake in the name of Jesus. Number 2, etagwo introductory word. Ngai aria nĩ aheanaga kiugo gĩa gũtarĩria we know, because he is not an author of confusion. Ngai ndarehaga confusion at all. Na nĩkĩo ndĩrauga o harĩa mũndũ arĩ, hena ũrĩa Ngai akwerekeirie. Introductory word, that is in verse number 6 ya Exodus ĩrĩa tũthomire, Exodus 3 verse number 6. God introduces himself. Na kũrĩ Musa amũririe atĩrĩrĩ, niĩ Jehova Ngai wa maithe manyu, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. That is how God introduces himself. Na hena ũrĩa Ngai eguũririe na eyaririe thĩinĩ waku. Thutha wa introductory word, nigetha gũtikae na confusion, tondũ kwĩna maroho marutaga wĩra na kwĩna maroho matindĩkagĩrĩria andũ na kũrĩa matagĩrĩire, nigetha ũgakora nĩ ũrang'ang'ana na unang'ang'ana katika area ya cooperation. Na rĩu tũkwenda kwanĩrĩra, kũngĩkorwo he hinya wothe ũhũthĩkĩte na ũkaruta wĩra na ũgagũtongoria njĩra-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ yaku, where God has not ordained you to be in, ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũragarũrania rĩera rĩothe. Kũngĩkorwo he hinya wothe ũraruta wĩra mũgarũ na ũrĩa Ngai angĩenda na mũtũrĩre waku, nĩ twaũkania na twaũkũma in the name of Jesus, nĩgetha roho wa Ngai arute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na motungata maitũ in Jesus name. He is not an author of confusion. Nietanaga na kearia ũrĩa kwagĩrĩire. Number 3, mahinda maitũ ndauga nĩ mathiĩte biũ. Number 3, the task is outlined. Task is outlined. Task nĩ TASK.
outlined. Riu haha niho turi. O mundu era-ini yake. O haria Ngai amwathite. Thutha wa Ngai kwionania na kwiguria nake yaria we mwene. Number 3, gukoragwo riu Ngai ni arakwerekeria raini iria yaku. Now, reke njuke haha nigetha turania atiriri wira ucio urutaga ohana atia na nyumba-ini ya Ngai ri we wikaga atia we mundu wa sociani wikaga atia nyumba-ini ya Ngai tondu he muini wa rwimbo wina gakauga aingi maigaga ni agima na ni mirimo ya ngoro aingi maigaga matire niki waheirwo ni Ngai ndorore ucio murigai nio muinire omwirie no kumorotaga no kimworotaga mwire aingi maigaga ni agima ndomukuria ritho wega no muorote twanjie ringi aingi maigaga ni agima na ni mirimo ya ngoro aingi maigaga matire riu muorote wega murie niki waheirwo ni Ngai riria wetikirie haleluya riu murie wikaga atia guku sociani kanitha-ini murie wikaga atia maana kuna watu ambao they have not located their area of operation in the church of God. Na ndera kugoguo ringi kwina andu matari makurana omekaga atia na nikio nyumba-ini ya Ngai kaingi kwanakorwo na manegene tondu kwina andu matari memenya onia magoka makainithio makahoerwo makahunjirio makaheo giathio twamahe magokira mundu akaumeria agathie na ndemuririkanie mubira wa football you know neguo riaga muno mubira wa football na kuri na athaki maita meri kwina andu maikaraga terececi-ini na kwina andu meke haro njira ya andu sociani ni athaki muno gukira andu aria angi ni aria me hugururu-ini kana ni aria meke haro haya aria me kuri iguru ni athaki muno ni ona hai arega kuhunga niki area goru diuma na mundu ni wana uriku araruta githe ndangianengererio ria watu wakiwa kwa terraces ona manegene ni maingi. I can also hear in sociani gutiagite manegene ni tondu andu matemenyaga and I am declaring here and now o tukimathaga kurikarika manegene mothe sociani marothira tondu o mundu ni ekumenya wira wake in the church of God twakania na twakoma manegene mothe. Hallelujah. Mundu weterececi-ini niwe wonaga praise and worship ya microphone ikon ni njoraga wa microphone tatiga wigue ajagia na Jehova mwathani kumo kiambiriria mundu weterececi kazi yao ni makerere no taruta mundu ucio kuria umurehe kiharo ona mubira matiore wikaga atia ucio negenaga tondu njoroge ajagia na Jehova mwathani kuma kiambiriria mama ona mugambo wake ndungioneka keyboard-ini. Praise the Lord. Nigetha kugia na calmness na gutungata Ngai we need to appreciate one another. Raini yaku na raini yakwa ndunginega na riria ndugamite ndiratungata because that is my own area wira waku ni kunyitirira na kuhoera nigetha nawe warugama ihinda riaku riakinya ni urabatara ngunyitirire na nguhoere na mwiri wa kanitha urugame sociani kana hiya amen. Kwa hivyo uroya makerere na kuorotana na kuirana irotoma irothira kuna kazi yako kwina wira waku ruta wira uria wi waku hunjiri ucio murigai-ini mwira ruta wira uria wi waku wachana na yangu. The task is outlined very clear, very specifically. Can I hear amen sociani? Very clear. Riu ni kuga atiriri thiini wa kanitha wa Ngai na makiria wa bithie na guku sociani ni kuga there is no room for bench warmers. You didn't hear that. Mundu agukaga hunjirio ainithio ahoitherio ekwatia akaumira. No, you have your own positioning. Hoya Ngai akuheraini yake. Can't I hear better amen to that?
Riu maitho maria andu amwe maradora namo makorwo mo marithathi. You must locate your area. Todo tukiaria turikarikie ngaraci tware hari kure uraikia na njira eriku ile tokinyo kurana ritana riaku and your own calling and your own gifting nigetha tukigirikia ngaraci tore. It is in regard to your own calling. Praise the Lord. Na nikuga atiriri riu mwathani etaga Simon na ageta mundu uyu ugwitwo Mutha. He is disorienting their careers. He is disorienting their vocations. Ayo mundu ugwitwo Musa ari murithia, mundu ugwitwo Simon ari mutegi wa thamaki. Na nikuga atiriri na nikio megutega utuko mugima na makaga kugwatia kindu. Na Jesu oka agwatia thamaki nyingi ni maragega na makarigwo ni atia. Nikuga atiriri hena Jesu udwoe mundu mwetwo Simon atoi. In your own career, in your own vocation, hena do gayoe, hena do Jehova atoi, we atoi. Mwitekerie, bring him on board na niegokuonia uria we atoi. Praise the Lord. And when the task is outlined, wera ukagera na ukagera. Number 4. Ukorona excuses. Riu darora kanitha muthako na andu athako nigona andu metetwo ritana-ini no rimakarehe ciegwatio na itumi itiganite. Na haha hena key. Na ritwa riu excuses in Greek kana theological term etagwo ritwa dema. D-E-M-U-R. D-E-M-U-R. Excuses. Kwena excuses nyingi muno andu maheanaga. Excuse ni kina Gikuyu? O ciegwatio. Yes. Kwena ciegwatio nyingi muno andu maheanaga. Riria metwo na Ngai arenda maikare raini-ini yao. There are so many excuses. Tuajiria na mundu tuthomire chapter number 3 ya Exodus. Mundu gwetwo Musa augire ndoe gwika atia? Ndoe kwaria. Jeremiah augire atia? Nie ndi munini muno. No mwathani akimwira ndakoe uri nda-ini ya maitoguo. Isaiah chapter 6 augire atia? Ati iromo ciakwa cihoire mehia. A man of unclean lips. No, grab the other prophets. They knew what social in charge. God is calling people in their different vocations. They know are nitiganete or not to gataine. To an elders, to an maratu gata. Na ndiramenya as the time goes by, no mara no mego di makerita yaga mahita makinya, ide totoko fatara andu angi. Hallelujah. Ko hede cia mani gutora we cia mani wa sociani. By the way, bithie no miaka igana. Ukeherera. Aya ne mararita ya meherere. Kana rege transfer or whatever it is. God is calling. God will be calling. And then I is calling and is preparing somebody here. But there are so many excuses at the mahea naga to gataine on a tiga eldership on a deacons korea mashinani ukoro tu onado ne monete ne wagereira na we na capacity. You have what it takes. No ge shunia ukeheta ukeherera. Motugata matiganete in our groups, they know our PCMF, they know our Girodi. So much excuses. How I pray to keruta goi kia garasito haria harikariku no kinya twetekere kweheria ciegwatio thini wa ritwa ria Jesu. Sociani amen. These excuses lazima tuondoe in our different capacities, in our different ministries na motugata matiganete. Excuses. Ona no koro elders era tora tugata nao na ko mari na ciegwatio magitwo na ni kuri morotagwo ria mbere ria keri ginya ria gatatu riu mundu akaigua ndari na capacity no Ngai ni akuonete ni ciegwatio iriku we nacio. What are the excuses that you are giving forth? Mwathani araguteithia na nigetha witikire uria Ngai aretana na nigetha ritwa riake rithii na mbere na kuocwo na gukumio. Number 5. Ngai ndagutigaga oro uguo, because when he calls, number 5, tugaga empowerment. The season ya empowerment. Ngai agwita thutha wa maundu maria mothe weheria excuses tondu ni ukuona Musa uria magiana in chapter number 3 and chapter number 4 ya Exodus. Ni ukuona uria Musa magianite na Jehova ginya chapter 4 mwathani akamwira riu eka uguo niki we na kirohi-ini rwaku ni ruthanju ta rurekie thi
mwathani akarutua akanyoka agacoka akora mwathani akamwira tanyita mukia wa nyokeyo igacoka ruthanju rwake na akaigua bado abana ndire mwite mwathani akamwira tarikia guoko gwaku muhuko riu ndari horo wa chapter 4 kuma 1 nginya 7 tarikia guoko gwaku muhuko we Musa nigetha umenya ni ngwitite ri na wina wira wa mbere yaku ri tarikia guoko ku muhuko aikia ri ni kuigathire na mbere aria mathomete chapter 4 akikoruta ri kwa ihurite mangu nigetha mwathani amuonie ni amwitite agicoka akimwira taricokia guoko ku muhuko waku acoke gukuruta ringi agikora ni kuhonie na thutha wa excuses kwaga na akiona ndaraiganira akimwira ai nie ciromo ciakwa ndire mwaria mwega ndumira muru wa maito so much excuses. When you are able to overcome your excuses, odoria Ngai ekaga, he empowers you. Oh, praise the Lord. And we are calling for our empowerment today. Omodo haria are in your different vocation, in your different ministry and department, may you receive a special empowerment from the throne of God and by the Spirit of God. Special empowerment. And with this empowerment, ni egotuteithia kurikarika makeria na kumenya wedi wa Ngai ohana atia. Receive an empowerment of the Holy Spirit today in the name of Jesus. A new grace of empowerment. Garogo tuga arago ikira hinya rege nigetha onanie negwitete na de hamwe nawe. I will carry you through in whatever I have called you in. Praise the Lord. Number and I'm calling eternally how to empowerment of the Holy Spirit. Na tukariganirwo wira omwe wa roho mutheru. I think a few weeks ago there tugataga koria Kenyatta Road there in a series ya thiku ithatu I was teaching about the Holy Spirit na odomwe turaroga wa roho wa Ngai ni uria ekaga thenie wa ndungata in a believer. Na odomwe wa roho wa Ngai uria ekaga is that he regenerates us. You know, he makes us anew. Arehaga odomwero thenie witu a regeneration. Odomwero nigetha na Ngai agotuga no odomwero agathi na mbere kuonania ni aragotuga na ni arakurathima na tie hamwe nawe. How I pray in Sosiani as we endeavor to launch deeper mwathani aromuhe odomwero by the Holy Spirit nigetha utungata waku uthie na mbere na kugia cama. Hallelujah. Regeneration by the Holy Spirit. Agagotua mwero lagawe ciugo ng'eni ciugo ciena cama ono githikiririo ni andu the work of the Holy Spirit. May the Spirit of God from this altar today empower each one of us in our different vocations in Jesus' name. Nigetha our calling again na cama makeria in Jesus' name. To the praise team and to the choir, may the Lord regenerate you. May the Spirit of God regenerate you. Hallelujah. So that when you open up your mouth in worship, oh my goodness, because the wording itself, the way you package yourself, the empowerment of the Holy Spirit. Come on, give your neighbor high five. Empowerment. Hallelujah. I desire that all of us will continue to be empowered in the name of Jesus. Choir. Toko inaga na megabo ere tukenagia teno alto na bass. How I pray. Neo kinya hede because of the empowerment of the Holy Spirit. Mware kiago present mutogoria ageta otakol. Mutiranyi tore adirauga. Todo toko ina tuna megabo turorete mwari mona ko ina nyebota cia kawaida. It is a whole ministry that after ministration, the words have come out powerfully. I pray for you for a new empowerment in Jesus' name and a new grace in Jesus' name. Number 6, the final one, commissioning. When God empowers you, commission. Chapter 4 of Exodus, chapter 4 and verse number 12. Agekero reu neda gotua thie ogakuria andu akwa. Neho chapter 3
and verse 7. Mwathani ameria nĩnjiguĩte kĩro kĩa andũ akwa, nĩnyonete mĩnyamaro yao, na rĩu nĩnjũkĩte nĩnjikũrũkĩte nĩgetha ndĩmahatũre. We ũigĩtwo ho nĩ Mwathani for a time of this in your different vocations nĩgetha ũrehe ngũrani. How is that happening? Through commissioning. And now I want to pray at the Mwathani agũthiĩ na commission every one of us. Look at verse number 11 ya ithoma rĩrĩa rĩa mbere rĩa Luka 5. Akĩra Simoni na akĩra Johana na mũrũ wa nyina Jakubu ciana cia Zebedayo, akĩmera rĩu thutha wa gwĩtĩkĩra ithuĩ ndũkũririkana handũ Simon ona ũrĩa maũndũ mekĩka akĩheta agĩturia maru akĩra mũrũ wa Ngai ehera harĩ niĩ tondũ niĩ ndĩ mũndũ mwaganu, niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia. Akĩona arĩkia gũtugwo nĩ Mwathani. Verse number 11, Mwathani akĩmera rĩu nĩndamũtua ategi a andũ. Commissioning. And by the power of the Holy Spirit, He is commissioning every one of us. We are ministering, we will be serving now with a new commissioning, anointing over our lives, over our heads, in the name of Jesus. We cannot be able to launch any deep unless we are commissioned. So in your various vocations, Mwathani aromutuga, Mwathani aromurathima na aromwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. The church say amen. Tuikarĩte oro ũguo thĩ kahora, hena rwĩmbo rũga ũnyite na guoko njikarage nawe. I want us to respond to the word of God very briefly na ili tuweze kuomba. Onyite na guoko jikarage nawe, Jehova dekue heire mote nie kwa bero jikara lila la baba nawe malinda nemo. I want us to have a moment with the Lord. Somebody open up your mouth and worship the Lord. Ni vyema kufungua kinywa chako unapomwambia Bwana tondũ mũndũ nĩ atetwo na rĩtana rĩake waya gũkorwo Mwathani agwĩtire na gĩkũiga thĩinĩ wa ũtungata no nĩ wagĩte gũkinyanĩria the God given mandate over your life. Tunataka kumwambia Bwana harĩa njagĩte gũkinyanĩria the task that you outlined in my life. Harĩa wagĩte kũrũgama ũrĩa ũbatiĩ kũrũgama, mwambie Bwana tondũ we na niĩ tũrĩ andũ nĩtũnyihanyihagĩrwo. We have our weaknesses. Mwambie Bwana kũrĩa ndanyihanyihĩrwo, kũrĩa ndaneka ũrĩa itabatiĩ gwĩka, kũrĩa ndanaga gwĩka ũrĩa batiĩ gwĩka. Bwana ninaomba neema yako tena katika jina la Yesu. Kama unahisi ya kwamba kuna kile Bwana alichokuitia lakini hujaweza kukisimamia, mwambie Bwana, here I am. How did Simon respond? Elile Mwathani de haha dekera niende mũndũ mwĩhia eherothio-inĩ wakwa. Nĩ wega twĩone na njĩra ĩyo endwa Ngai kũringana wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩire. Mwambie Bwana, here I am. Nisamehe. Somebody worship the Lord. Mwambie Bwana mahali ambapo sijasimama kadri na neema yako juu ya maisha yangu, Bwana nitakase.
oroho no wega kwera mwathani kwena andu aingi ngai orotete in our different vocations thĩinĩ wa ũtungata no nĩ ũrehete ciĩgwatio nyingĩ mwĩre mwathani niĩ nĩ ngũhera ndanegwatia atĩ ndingĩhota ndanegwatia I do not have the capacity ndanegwatia ndirĩ na indo cia kũigana ndanegwatia. How many of us here have given excuses tumwambie Bwana here I am, the excuses I've given ciĩgwatio ndanaheana mwathani kĩhaha ndekera tondũ nĩ ũnyonete maana roho wa Bwana ameendelea na kukuhudumia na ni arakuona we katika jina la Yesu. Our Father and our God, ribalababoshe katayana la tusamehe Bwana kũrĩa twanaheana ciĩgwatio itiganĩte Baba, tunaomba tutakase tuoshe katika jina la Yesu. Finally tumwambie roho wa Bwana, here I am, I need your empowerment. O mũndũ rita rĩake harĩa ũtungatagĩra harĩa ũrutagĩra wĩra kana nĩ biashara kana nĩ ministry o kanitha-inĩ tumwambie roho wa Bwana, empower me again. Ribalaboshe katayanda. Here I am. But as you get along, you get weary and weighed down. Unahitaji neema ya Bwana. I want to pray for a new empowerment in the name of Jesus. Rekatalabashakatayanda. Mwambie Bwana, nipe neema tena, nihuishe tena, nipake tena katika huduma yangu, katika kazi yangu, katika biashara yangu. Rebalaboshe katayana. Empower me again. Empower me again. Come on, come on, come on. Inua sauti yako. Mwambie Bwana, by your spirit, oh God, empower me again. Oh God. Leo ikiwa siku ya Mother's Day, you need a special empowerment. Remwe tumia mana noga, remwe mana hotererio. You need to pray and ask God, empower me again. Give me a new grace in the name of Jesus. Rebalaboshe katayana. Our God, by your Holy Spirit, here we are in the name of Jesus. Empower us again in the name of the Lord. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Hebu inua tu mkono wako juu unapomwambia Bwana, commission me again. In the name of Jesus. Open up your mouth and cry out to God. Mwambie Bwana, you commissioned me when you called me. But today, I pray that you may commission me again. Holy Spirit of God, amodorita yake, awero ya torutaga, o tukatoria torutaga, o biashara ya torutaga. Tumwambie Bwana, commission me again. I desire for a fresh anointing. I desire for fresh commissioning. Hey, rekatalaraba. A fresh commissioning. In the name of the Lord, we desire to launch even deeper. But how can we do that unless we are newly commissioned? Holy Spirit of God, commission us again today. In the name of the Lord. Here we are. Here we are. Lord. All to Jesus I surrender. All to Him I freely give. I will ever love and trust
His presence daily. I surrender. Rimala babo sekatayana. We surrender. We surrender. We surrender. I surrender all to thee, my Savior. I surrender myself to you. I surrender my body, my spirit. I surrender my business to you. I surrender my marriage. I surrender my business. I surrender my children. Jehovah, I surrender to you. Have your way, my God. Even as I so desire to launch even deeper in the name of the Lord, I surrender. I surrender my business, my vocation, my ministry, my marriage, my sons and my daughters. I surrender. Hey, Holy Spirit, I surrender. Hey, Holy Spirit of God, we surrender our husbands to you. We surrender our wives to you. We surrender our sons and our daughters, our businesses. We surrender our ministries, our giftings, Lord. Oh, Holy Spirit. Oh, Holy Spirit of God. Oh, nifinyange, nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Nifinyange, yes, this is our desire, that the Lord should mold us. The Lord should make us and mold each one of us to fulfill the mandate of God in our lives, in the name of Jesus. Raise up your hand. I'm going to pray with you. How can you launch deeper without Him who enables, without the enabler, without the helper, without the comforter? How can you? I'm giving you an opportunity. Are you there? You've never given your life to Jesus, or you are born again but you backslid for one reason or the other. Are you there? I want to pray with you. Kama sote tumeokoka, jina la Bwana litukuzwe. Mwathani, tumerera kiugo gĩaku kĩhingie matukũ-inĩ maya tũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya ningĩ na twacokia ngatho. Wapi makofi mazuri kwa Bwana. Tuketi dakika moja ninapopea chairman, kuna kitu alichosahau, ili tufanye kwa wepesi ili tumalize. Tupigie mchungaji wetu makofi. Asante sana kwa neno jema. Mungu na atubariki kwa sababu ya hiyo neno na ipata mahali ya kukaa katika mioyo yetu. Nĩndiganĩirwo nĩ kaũndũ kamwe, kana nĩko kauma kabata mũno makĩria. Atĩ Sunday nĩtwaugĩte atĩ tũke nĩ tondũ wa andũ arĩa marakorirwo nĩ maĩ, mũihũro wa maĩ marona thĩna, angĩ maratigwo nĩ andũ aingĩ, angĩ maratigwo nĩ andũ ao, angĩ maraga mĩciĩ yao ĩramorĩra. Indo iria tũrarehire, tũrehete indo nyingĩ mũno. Tũrehete nguo bagi 3, bagi 4. No tũtirĩ na irio tũngĩtwarĩra members aitũ acio maĩ mahiũ kana kũrĩa kũngĩ tũngiuga tũkũmatwarĩra.
tukauga andu manathie nginya kuona safari rari kuria Naivasha ndiakenirio no mwe witu rira twari macakaya guku ni marathiite na timu nene muno, one of us a deacon here, na kwina keha kiingi muno makiria. Koguo nguo ni ndehe na iratu ni rehetwo ngunia ng'ima na nguo ni kurehetwo bagi ithatu, bagi 4, no kwina 1 bale of uga na kilo 2 cia mboco. Tutingitwara nguo theri tondu andu acio mena ng'aragu na mena thina muingi muno. Koguo elder witu Dorcas akiruta wira ucio wa kuoya iheo ni tukurehe indo icio, na mundu wina mutu, mundu wina sukari, mucere wake, mboco, miji, no urehe uria Ngai akurathimite. Ona mbembe no urehe, twibange uria tugutwara kundu kuu. Tutikumatiganiria kuraihura andu, na mweka uguo Ngai witu ni akumurathima na mwike wega. Thank you. Bwana akubariki mchungaji kwa neno jema, na nitukurikira ni undu wa Ngai. Bwana asifiwe maundu-ini mothe, na nigetha tuhote kugocithia Ngai witu. Riu tugutwarwo hau hangi uhoro wa mihothi na kuhoera iheo icio ni Elder Dorcas. Karibu. Na gicunji gia 10 tuke haha mbere, tuke na ihenya, mathaa ni mathiu muno, tukuje watu wa tithe. Nataka kualika mchungaji pia watu wa shukurani, andu agatho to join haha. Kwa hapo uko na shukurani, let us join here, tuombe pamoja. Kama ishara tu ya imani, inua tu hiyo sadaka yako mikononi mwa Bwana. Ashage mageukaga, you can whisper a word to the Lord. You can just whisper a word as the rest continue to come. Together to hoy hamwe. Thank you, Lord. Thank you because you always follow up your word and perform it in our times. Thank you, Lord. Tuombe. Tugocokeria ngatho Mwathani tondu wa kiugo giaku kiria ki hinya, na ndungata ici nĩ cioka gũtĩĩa na gwathĩkĩra uge ũcio wa kiugo gĩaku, ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 ona mĩhothi ya ngatho. Na tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩarĩtie na gĩgathana ũrĩa ũgũgĩikara thutha ũcio, twahoya wĩtĩkĩre gũkiuma thutha nĩgetha ũkĩhingie. Na githĩ tiwe ugĩte nĩ ũkũhũra maita 30, maita 60 na maita 100. Mwathani, rũmĩrĩra kiugo kĩu nĩgetha ũkĩhingie. Na githĩ towe warĩte ũkauga nĩ ũkũtũninĩra memenyi cia mũtũrĩre. Mwathani, rũmĩrĩra kiugo kĩu nĩgetha ũtũnire memenyi ciothe cia mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We nowe wathanĩte ũkauga atĩ nĩ ũgũtema ndereca cia igũrũ na ndathimi nyingĩ ona twage gwa kũiga. Mwathani, ĩtĩkĩra kuma kiugo gĩkĩ thutha nĩgetha ũkĩhingie. Igua ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio kũrĩ ndungata ici nĩgetha makiumagara makĩhũndũka mawĩra-inĩ ma moko mao, ũmatugage na ũmarathimage. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen. Thanksgiving tuweke kwa hii chondo.
deacons. na wakundu guothe gutwarana nawe kuria kwaraganu wakinya irima-ini magatanie nawe Ngai uria wa kuria kwaraganu nowe Ngai wa irima-ini na wakundu guothe utwaranaga kuria kwaraganu makinya irima-ini magatanya nawe onawe ugaga iguru niriagukiriire Jehova Ngai ugetige kumaka nyamukiriro giaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira onawe ugaga iguru niriagukiriire Jehova Ngai ugetige kumaka nyamukiriro giaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira onawe oturaga ukarigaini wetereire muraika okyo utuge mai thikiriria wigue uge wa Jehova niguo yagibari giaku na witware onawe oturaga ukarigaini wetereire muraika okyo utuge mai thikiriria wigue uge wa Jehova niguo yagibari giaku na witware onawe ugaga iguru niriagukiriire Jehova Ngai ugetige kumaka nyamukiriro giaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira turauga mundu wina kamutu gake in form of money niyukire na kamutu gaku woka na kamucere no kembeca turete hapa nigetha tuhote guthie mai mahiu tukone andu acio mahatikitwo ni maundu tulete na hindi iria uraruta ukamenya onawe Ngai ni agukugitira hatika ita icio citikana gukore thiini wa ritwa ria Jesu Deacon moja tushikie hii onawe ugaga iguru niriagukiriire Jehova Ngai ugetige kumaka nyamukiriro giaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira wetereire muraika okyo utuge mai thikiriria wigue uge wa Jehova niguo yagibari giaku na witware onawe oturaga
Mundu ungienda gutuma na pay bill ito andike mai mahio zitaenda kwa hiyo. Mundu ungienda gutuma na thimu ahuthire pay bill ya kanitha uandike mai mahio. Kuri andu maraikia mbeca ciao Ngai itu marathime. Kwina family maikia 10,000. Kwina family ingi ya murwaru witu Freshia ni maikia 10,000. Their family, therefore andu ni maikie mandike pay bill andika mai mahio. Indo ni gukinya na thengio muno nginya aria mekonene indo cianyu ciothe ni tura appreciate ikinye tugateithia andu acio matarari na uru makomete marakorwo ni ugwati marakorwo ni mathina. Deacons simame. Getie kumaka nyamukiriro gyaku nigikingi guru kunyamarika gwaku ukamukinyira. Tugucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa wega waku na utugi waku. Indo ici ciothe andu aku marehe Mwathani Ngai niwe utuhete. Na riu Jehova Ngai twarehe o kicunje kinini twakirehe kigongona-ini nigetha kirute wira waku. Turahoya thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru ati kiria giothe Jehova Ngai kiarehwo kigongona-ini giki nigikurehe ngumo nigikurehe ugoci kuri ritwa riaku. Na ithwe Mwathani Ngai tunyihite tukihoya ati Jehova muthamaki nacio irathimo ciaku na iguthie na mbere na kugia miturire-ini itu. Ni wega Ngai muthamaki mwega ni tondu wa aria marehe mari na ihoya thutha wa kiria marehe. Ni kuri Jehova Ngai andu marehe makihoyaga ati witikire kumahonia. Ni kuri marehe makihoyaga witikire Jehova kumaruta kuria mahinyerereirio ni maundu maingi. Ni kuri mari na mathina matiganite mahoya mothe mategwo thutha wa kindu giothe kiarehwo haha twamambararia kuri we Ngai. Na tondu ni woiguaga na ni uhingagia etikira kuhingiria andu aku aria arwaru mahonie aria hinyerereku Mwathani mambararie aria Mwathani Ngai mena mathina ona matangihota kwaria. We pray that you shall visit them divinely in the mighty name of Jesus. Masherere Ngai etekera Jehova guthie na mbere na kurathima andu aku etekera Ngai guthie na mbere na kumarameria mihaka tondu urauga ati Jehova riria tugakuhe ni ugatucokeria back cihorereire Mwathani igakinderwo ona igathunguthio ona igaitikirira. This is our prayer of faith. In the name of Jesus, we pray and we give thanks. Amen, amen, amen. Tunakaribia kurekia githomo gitu. District ici ithatu mucemanie irathi-ini Thawabu, Halisi na Komarok. Mtafute klasi zile mtakutana na Mungu ambariki. Niye gutongoragia gitagwo Florence wa Njuguna na Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa. Nitarudisha mwaro kwa mchungaji. Tusimame na ili tuweze kumaliza. Twina ngatho ni undu wa muoyo wikite wega ona ningi thayu wa ngoro wikite wega ngatho ni undu wa muoyo wikite wega ona ningi thayu wa ngoro wikite ithuĩ twaina twaiga na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe nĩwe amũkĩra icio ĩmonini-inĩ wakwa ona nĩ wĩ mwega yambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene
ukoretwo ari hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria kinya ihinda rĩrĩ ukoretwo hamwe na ithuĩ gũcokeria ngatho nĩ gũtũtungatĩra na gũtwarĩria rĩu mwathani tũkiumagara twaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtũtuga na tha ciaku na rĩu ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ũcio wĩ hinya na tha nyingĩ Ngai ũcio ũteithagia andũ kũrikarikia ngara ciao harĩa hariku nĩgetha mathiĩ na mbere na kwĩyonera umithio naguo thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mwendete Ngai onake Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ mũkiumagara mũkĩhũndũka mawĩra-inĩ manyu biacara-inĩ cianyu mĩciĩ-inĩ yanyu ona itindo ciothe iria mũtindaga igocithagia rĩĩtwa rĩake rĩu ona tene na tene. Amen. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Bwana wabariki awatende wema. Andũ asocia nĩ ndamwenda na makĩria mũrathimwo makĩria wiki ĩno yothe nginya rĩrĩa mwathani agatema njĩra ĩngĩ tuonane. Mtanipatia salamu za watu wa Shinga na watu wa Kangema. Thank you for the invite. It was my pleasure kuserve pamoja na wao. Asante. Matire matuthika niguo tuke makiriganirwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watunukĩrĩra tũgĩkunũka na matire metĩkia atĩ twĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Spouses, tuende pamoja tukipeleka Biblia. Spouses, tufuatane hivyo. Mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe mũndũ mũmeneku akamwendera mbeũ yake akamĩmenyerera mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhoaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ